Nĩngatho mwĩroreri nĩgwĩtĩkĩra kũhingũrĩra ceceni ya Kameme tabarĩra-inĩ ya ũrugi mũkaru. Ngĩmũnyita ũgeni nĩ niĩ Joyce Gĩtũyũ, na ũmũthĩ tũrenda kũruga irio itonekaga mũno, itarugagwo mũno mĩciĩ-inĩ, no ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũruga tondũ tũkoragwo oronacio na itirĩ goro, cirĩ raithi. Ũmũthĩ tũkwenda kũruga ngima ya brown, tũcoke tũrĩanĩrie na thamaki, tũcoke tũrĩanĩrie na nyeni. Nyeni ici no cikorwo either nĩ spinach, nĩ terere, nĩ mũhika na ihu, kana nĩ togotia. No ũmũthĩ twĩna spinach. Na rĩu tũtanate mahinda, nĩ tũkwambĩrĩria gwakia mwaki witũ. No mbere ya njĩke ũguo, nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya harĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra page-inĩ itũ ya Facebook, Twitter, makĩraikaga page itũ, magatũria ciũria, amũkĩrai ngatho cia mwanya. Nginya arĩa mũrerorera, amũkĩrai ngatho citũ. Inyuĩ mũrandĩka, ũngĩenda gũka tũruge hamwe, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na nĩ tũrĩgweta gũkũ, ũtuĩke mũgeni witũ, nĩgetha tũkaruga twĩ hamwe, wauma na kũu nja, ũgathiĩ na mbere ũkiugaga ngumo itũ. Twakie mwaki witũ. Thamaki ĩno itũ mwĩroreri, nĩ ĩrĩa tugaga nĩ ya kwamba gũcina na maguta. Twacina na maguta, ririkana mĩciĩ itũ tũkoragwo na ciana. Rĩngĩ no ũkorwo na mwana ũtangĩhota kũrĩa thamaki ĩno ĩtarĩ na gathubu kanini. Gũcina na maguta no kwega, no njega, no ningĩ nĩ ũndũ wa ciana, tũgũcina na maguta, tũcoke tũkarange gĩtũngũrũ na nyanya, tũmĩkĩre ho, twĩkĩre gathubu kanini mũno. Rũgĩo rwitũ rĩu nĩ tũkũreka rũhiũhe hanini, na ũririkane nĩgetha thamaki ĩno ndĩkanyite rũgĩo, yendaga maguta mahiũ mũno mũno mũno. Kwoguo, twĩkĩre maguta, maya ona tũtithimaga, twendaga gwĩkĩra maguta marĩa rũgĩo, maguta ma gũthiĩka thamaki itũ. Nĩgetha twekĩra maguta, maguta maya nĩ tũgũcoka rĩngĩ ũrĩhũthĩra, no ti maikarĩte. Rĩngĩ no ũhũthĩre maikarĩte ta thikũ igĩrĩ, no ũcine thamaki ĩngĩ. Thamaki itũ, ũngĩgũra thamaki ya fillet, nĩyo njega mũno rĩrĩa wĩna ciana. Tondũ nĩ thamaki no ĩrehe hathara nĩ ũndũ wa tũhĩndĩ, thamaki ĩtarĩ fillet. No ũngĩkorwo na ciana mũciĩ, ĩno ya fillet nĩyo njega, na ũngĩgũra, ũgũka ũmĩthambie. Wamĩthambia, wethe gatambaya gatheru, ũmĩniarie wega, wamĩniaria wega, mĩigĩrĩre handũ haraganu, mĩkayakae, ũũ ndĩmĩkayakaĩte, ũguo, wakayakaya mwena ũyũ, ũgarũre mwena ũyũ ũngĩ, rĩu mwena ũyũ tondũ ũgũkaĩte ũguo, woka mwena ũyũ, ũgũkaya ĩthiĩte ũguo. Tondũ rĩu ningĩ ũngĩũka ũkae ĩthiĩte ũguo, thamaki ĩyo no kumana ĩkumana. Kwoguo, ũkũgaya ũguo ndakuonia, na gũkaya kũu wakaya, ũrakaya nĩgetha ĩhĩe thĩinĩ, tondũ waga gũkaya ndĩkũhĩa thĩinĩ, ĩkũhĩa ta indathi. Twendaga kũruga indo iria mũndũ wothe angĩhota. Ũgĩkĩra maguta, ndaruga na hũma ĩno, no nĩ harĩ gĩciko kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruga thamaki, nĩgetha ũngĩkorwo ndũrĩ ndũkauge ndũkũruga. Kĩra thamaki yaku kahora, kahora, ĩno no ĩgũthũkie thura. Kĩra kahora. Kĩra kahora. Ririkana, thamaki ĩno no ũmĩruge kinya ũndũ ũngĩ. To nginya wĩkĩre ũguo ndekĩra maguta-inĩ, no ũmĩruge straight, ĩtambĩte gwĩkĩra maguta-inĩ. No nawe ũkĩruga, ũkamenyerera, tondũ wagarũra ĩkũhana ũcũrũ. Maguta nĩ mateithagĩrĩria, tondũ nĩ ĩkoragwo yambĩte kũma, na nĩ ĩkoragwo ningĩ yagĩa na cama mwega. Thamaki, ndĩgarũragwo ĩtahĩte mwena ũcio wĩkĩrire, yetagĩrĩrwo ĩkahĩa mwena ũcio, nĩgetha ũgacoka ũkagarũra. Thamaki ũkĩruga, ndũbataraga gũikara haraihu, wendaga gũikara hakuhĩ,
nigetha ukona uri arahia ukagarura tondu waikara haraihu wahota gucoka ningi ukore nituikire ngu kwoguo gaikara hakuhi na yendaga mwaki muingi nigetha ikoma narua ugaikara haraihu na uthio waku tondu uthio ningi ungikihia riu guku ningi kworugi mukaru ndukunyona narua gaikara haraihu na maguta na ukarora kana ni riria uriigua ni yarekia rugio niria urimenya thamaki yaku ni hiu teno itu ni irarekia kagarura wega kahora wi haraihu thamaki itu riu ni yahia ingikiria hau riu no guthuka ngithuka karuta kahora kahora maguta maya ririkana tondu thamaki na maguta maya ti mahuthire ringi no ukarange na mo thamaki oro ino tondu ni tukuhuthira tuguta tunini muno tondu ririkane thamaki ino ni nyuite maguta koguo tukuhuthira tuguta tunini muno thamaki riu ni twameiga thi riu ni tuke tukarange gatunguru twikire kanyanya cihie wega cihane citairaruta kamucuthi twikire thamaki na ndiguikara muno kira maguta no ririkana riu maguta tutirekira maingi tondu turenda kuruta kamucuthi karia ka nyanya thamaki inyite nyanya na inyite bithari thuburia hiuhe hanini twikire maguta ngwirire maguta maria twaruga namo thamaki tondu ti mahuthire ringi noho tugutaha tunini nigetha tucoke twikire haha na twikira nigetha gitunguru kihie haya tondu ni thamaki mwiroreri riu bithari tukumikirira gitunguru-ini kuringanaga na uraruga irio cia muthemba uriku nigetha ukamenya bithari ukumikirira mwena uriku riu tukumikirira haha gitunguru-ini twikira nyanya itari nyingi tondu ririkane thamaki itu ti nyingi tukagarura
Ithare ne tumaga thuburi ecure koguo ndungiaga ndungitiga kugarura nyanya itu riu ona ni kuire kagarura wega. Nyanya itu tondu ni yahia haha niho tuguikia gacumbi. Gacumbi kanini thamaki itu ni kanini muno koguo gacumbi tugwikira kanini. Tucoke riu twikire mai itigacure. Mai maya twikira tondu tugire we wina kana mucii kone andu angi mokurugagira thamaki iria ungia misabu iria uguo no tondu wina mwana. Mwana ucio ndahota kuria thamaki iria e dry nikio turenda thamaki iyo ikorwo e wet nikio turekira gathufu. Thamaki ino riu mwiroreri thufu ucio twaruga twekira bithari twekira nyanya riu thamaki ino ikugucia thufu ucio ndigukorwo iri nyumu uria mwana atangihota kuria koguo mwana ni arihotaga kuhihinya ngima akahihinya thamaki na akahota kuria wega no korwo ni mundu mugima ukuriaga thamaki ni angiamire oro uguo koroga. Ni tukuhoria riu nigetha tucoke tuhagire nyeni. Thamaki itu riu mwiroreri ni njega ni kuruta tukuruta riu mwaki-ini nigetha turuge kindu kiu kingi. Na wiyo tauma na ithuĩ tukiambiriria tugire turaruga ngima ya thamaki na mutu wa brown na turianirie na tunyeni spinach kana terere kana wee wi gicagi kuri togotia kuri muhika na ihu nigetha ngima iyo igikorwo ĩ kĩndũ kĩega. Thamaki itũ rĩu nĩ yahĩa tũrorete gũteng'ũra ũngĩkorwo ndũkwambanĩrĩirie na ithuĩ tũkũrugaga ngima ya thamaki tũrĩanĩrie na mũtu wa brown na nyeni na ũngĩenda we wĩ kũu ũke tũruge twĩ hamwe twandĩkĩre Facebook page itũ ũrugi mũkaru na nĩ tũrĩgwĩta na ũke tũruge twĩ hamwe na ũririkane tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa Jumaa nĩyo Friday thaa ithano na nĩ yonanagio ũmũthĩ mũthenya wa Juma thaa 11:30 ceceni-inĩ ya Kameme. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo yaku, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ coho.